gutekioneki igĩtuga kamũbaranja mwanake gwakwa wĩotorete cuka nĩtũcemanagia kanitha-inĩ yo kiuga akĩnjĩraga indo tegacimaga Jesũ ũkĩhinga maitho nĩnditaga warotaga ngera Ngai nathimĩraga nĩwĩrĩgĩte ũgeithia ngeithi tũkũtenderece nja wa kanitha nakwĩmbĩirie niĩ ngĩrega nawe ikengia maithorio cirikothe makĩgega rĩrĩ gĩkĩ kĩa wendo gwĩkatia na nĩguo gĩakĩrĩ wewe yĩnĩria maĩ-inĩ mako nĩ mwĩrĩ kĩenyũ kĩa mwĩrĩ wako igũkũitha reke rĩu nyumbũre nĩguo ndikae gũtekĩoneki igĩtuga kamũbaranja mwanake gwakwa wĩotorete cuka Maendiria muro kwani ukumugura ndira no ende mahendi
Ngari uyu waugire o muthenya Kamau Kaini tukiingira haha kwa haha Mugithi live express no ginya uge wa Ngari na wa Ngui kiria ndeka ri ni rwimbo na ni wendete na ni tondu ni na wa Ngari aca no kana wa Mbui kana wa Ngui ona tutikiaritie ona gutiri undu tugite ithue ni kuina turaina kana atia nie nyinite ginya ndathithina thiku ici afu ni ndiraigua riri soprano ndiradwara wega riu ndiraina na bass wigua ria ngigithetie rwimbo na soprano ndari na soprano ngithie kuria gwa gathe wa Njeri ngigibundithio maundu meri matatu yes riu ni ni uyu riu nyinite turona in fact we saw ndina album ithathatu mabuku-ini ya mbere naga ya bisha we reke tukinyie hau na ngunyite ogeni thank you muno na ngwire ni tukwendete ona ni ndimwendete muno na ngenda mwirore witu ni horo wa ma na gakiona kirathimo ri gitiri giacoka na thi acha ona gititigia acha weekend yako iko vipi? Weekend yangu iko sawa. Maundu mothe ni mega, wiki irario njega. Oh yes. Kuma twirigane. Kuma twirigane maundu mothe makoretwo me mega. Koguo wi mundu mukenu na no akimenya riri Sunday kwari Mother's Day. Sunday kwari Mother's Day. Ni Sunday yo. Haya. Naguo rucio ri ni International Boy Child Day. How? Did I do for the very first time I did Imagine International Boy Child Day. Era un miracle. Kaito itu. Litu atwaroko. Era gone mohende it's mohende. Reure ni jori yangu kimwikira na boy child eno ekiri haha thutha. Wow. Yes. Wow. Maundu Timmo rumatigarete uru. Niko wega. So karibu sana. Thank you. Na ni watu hingurira na njira ya mwanya muno. Thank you. Na to turagithi na mbere. Na turathi. Nake mwiroreri ri. Ndagicuthiri hau gicicio-ini akione 0704 286411 ngamba ngamucokeria ngatho ni ariothe makiririkanaga aini aitu ni tuonaga ndumiriri angi magaikia screenshot angi magagikorwo makiuga ati Kamau Kaini ni araina wega na mukamuhe ciugo cia kirathimo agikorwo wi murathime ri ndukimurathime onake aiko ni aragukenia na gukunya gitari ndukimukenie onake yes agakimenya ni tariki 15 advance ni shiraria ihinda riri kogo cheza kama wewe karibuni sana namba ya Kamau Kaini iguka Christopher Kamau ikoro dihitetie na niyo iyo igicisho-ini gia TV yaku ya 0704 286411 guko ni gwa Gikuyu TV na ni haha kwa haha Mugithi live express na ni MC Rosemary Karey KRM the cheza haha kwa haha na tuna dramist mwenzetu haha karibu sana yes, introduce yourself. Thank you. Gakimenya maundu makiri chonjo na no tugithie na mbere Njeri wa Gatanga eguku slay queen wetu na gagikorwo giona Timmo wa Esther koguo maundu mega share changamka kweli kweli mwena ucio wa live streaming na mwena wa posta kau gakiri hau na nigetha tugithie na mbere Kamau Kaini yes cheza kama wewe
Man
kunda maino kusakusie ili paineke amondoa moya saba saba iungi kanira diugeria ayai kunda maino kusakusie ili paineke amondoa moya saba saba iungi kanira diugeria waregete kujira tende ukaniga nikulutera wendo kwa tito inyoria walithegi ngikutekera nokaina miakara ate tutigane wali wa maitwa Njeri tati uri kugima ate ni inya muno kondekia bara na kunokoreria tiwe turumaga nari gora turuma inde iria nari korwo nĩgarete kĩmbia kĩgima ĩkĩgeretie kũri kanĩrwo nĩwe mata marĩa wanangu nĩakĩkataĩkio mũgagacha wa wendo ũkĩrĩ mũitĩku ũngĩathire kwa nyunyu gwakenaga mũno anagwata mũndũ marĩ na nyina na kũmwonia na ciĩko atĩ nĩ mwene mũciĩ nokĩo gũthecwo nĩ ngoro tũgĩtigana
Nona rĩrĩ rũrũ nĩ rũmwe rĩu icio ingĩ nĩ ciariganĩra na nĩ ndĩcinaga ndĩ nyũmba gwakwa. Haya, okay, ngweta Ngaina nĩgetha thiĩ Ngaina ona macetete kinga tutura na njĩra ngũgeithie. Nĩ ainĩire Akinyi gũthiangaga atĩa? Hena rwĩmbo nĩ gũgũkonfirmĩra hĩndĩ rĩtarĩ coho, otherwise nĩ gũcokereria na nĩ ũndũ wa Kamau Kaini no ũragĩthiĩ na mbere kũmũcanjamũra na ngakĩhoka no mũragĩchangamka by the way kũrĩa ũguo mtandao 0704286411 nĩyo namba ya Christopher Kamau na nĩwe Kamau Kaini na nĩ ũndũ tũgĩkorwo tũkĩmũteithĩrĩria mahinda maya maritũ na nĩgetha maũndũ magagĩkorwo magĩikara me chonjo sana. Mũririkane nawe ũgĩkorwo ũkĩririkanwo o harĩa hothe ũkĩrĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV tũgakũririkania kwĩna social media ciothe harĩa tũragĩkorwo tũkĩaranĩria kũrĩa Gĩkũyũ television na nĩ mwena wa live streaming ũgagĩtigĩrĩra nĩ wa share nĩ wa comment na ũgatigĩrĩra nĩ wa invite no kamaririkania ihinda rĩa Mugithi live finest nĩ rĩagĩkorwo rĩgĩkinya na nyingĩ ũgagĩcũthĩrĩria harĩa ha Rosemary Karey page, yes, na harĩa ha MC Rosemary Karey KRM the Chess na nĩ mwena wa Instagram, TikTok, Twitter ona YouTube. Kamau Kaini nĩ ndĩrona nĩ ekũmũcogothete hau Facebook, yes,
haria YouTube no Kamau Kaini na kuria kungi guothe itaga Kamau Kaini no bata ni namba ya thimu na mutikamugiage kiundu kiho te mundu okira Kamau ni makugiaga by the way hiyo ni point njega muno ni point njega muno wari Kamau ni ajugaga atiri prifaga mundu agikorwo ni kaundu kega ra kwira taringi ka wira kana gukwira undu akwandikire ka message kuhura yes yakini mafrasha yakauga ngwenda gukugeithia na mathaa meho kwanja questionable hours okay riu nyandikira tu ka message either kwa WhatsApp kana message ndiregete message yeah Kirego. Again. Yes. Njeri wa Gatash na Timmo. Mono. Yes. Gatanga ndoga kamene okatorere nawe Rosemary ningukenda wa morio Moire tutambaoke notige kurirai na kaundu ngwenda twarie na ninjui ni ugukena giake nene ni giake pewaturia ngoroi ate tondu ni uri mwana na kuriuraririo ni kwaga
gĩake nene gĩake we watũria ngoroi atĩ tondũ nĩ ũrĩ mwana na kũrĩũrarĩrio nĩ kwaga woi kana kau gaku kairĩtu ndũgakamene ũkatũrere nawe nĩ ngũkenda woi kana kau gaku mũirĩtu ndũgakamene ũkatũrere nawe nĩ ngũkenda hapo hapo ndani ya Gĩkũyũ iko Timmo Esther iko Njeri wa Gatanga Munyi wa Mũrĩo hapo hapo iko Mathenge Maiko ilia beti sana Ambasha Mijege Koririkana mwendwa Nima morango inengarera Nagasothereria ngona Negotukire woi Konyunde koraya mwendwa Gũgĩkatea Koma thayu mwendwa wakwa Tikwenda gwakwa Koma thayu mwendwa wakwa Tikwenda gwakwa Ndacoka na nyumba mwendwa Yoe mbisa yaku Ikare yaku nanie Ndare ngĩaria nayo Ndĩroria gũgakĩarĩ mwendwa Ũtukũ nĩ mũru Koma thayũ mwendwa wakwa Tikwenda gwakwa Koma thayũ mwendwa wakwa Tikwenda gwakwa Koronde mathagu makwa Wanyona ndirica-inĩ haku Korokwa teka mwendwa Ũtukũ tuĩke mũthenya ũi Njũke ngũĩmbĩrie mwendwa Nanageria kayo Koma thayũ mwendwa wakwa Tikwenda gwakwa Koma thayũ mwendwa wakwa Tikwenda gwakwa Mwendwa ndiri ũngĩ wakwa nĩrĩgĩrĩire Mwendwa ndiri ũngĩ wakwa nĩrĩgĩrĩire Mwendwa wanyona ndĩnyitĩte rũthĩa Mwendwa ndĩciragia ũrĩa tũgatũrania Mwendwa wanyona ndĩnyitĩte rũthĩa Mwendwa ndĩciragia ũrĩa tũgatũrania Oi mwendwa wakwaria nĩarie nare moikare Mwendwa wakwaria nĩarie nare moikare Oi mwendwa nanie kwanyu ndigatiga gũka Mwendwa nĩkabanjĩrwo nĩ ndaikire Mwendwa nĩkabanjĩrwo nĩ ndaikire Iko Munyi Kĩbuti
gwikate anga igũthire ũtige kuona ndandĩ ya ngoma ĩtĩkia nĩ wendo unjagagĩtie ĩtĩkia nĩ wendo unjagagĩtie Ora thithina nĩ tutungĩirie na ruo rũrĩmĩ rwarika kuma ndakĩria hau ngũringa ngũyũ ndakĩria hau niĩ ngũringa ngũyũ Ĩraratire kanitha-inĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ araika atatũ na ndĩrehĩta ndikagĩa na ũngĩ nĩndagũthaitha we ndũkandege nĩndagũthaitha we ndũkandege Andi kuma konywaga supa kamarathioni ĩgatha ngwengo nyitĩte guoko ĩgatha ngwengo nyitĩte guoko Onandega ngwenda wĩtĩkie ũkĩenda nonge na niĩ ndĩ muoyo maĩndĩ makwa makiugaga mbu kĩrĩraga maithori mathakame ngoro yakwa ĩkĩhũraga ndĩ nja ngoro yakwa ĩkĩhũraga ndĩ nja Wega mundu Ngai iria rĩhona wega ũguranjĩka nĩ ũru ũmenye na niĩ noguo ngakũrĩha kũndũrĩria thũ mũciĩ ndũgeterera wendo tondũ niĩ ndĩ mũndũ na ndirĩ hĩndĩ ingĩtuĩka Jesũ nĩwanyumire thaywa ndĩndĩ ndego na cirũ ndĩtukererwo kanyi maire atekare gwake nĩkĩwerirwo ndarĩkia gũkũrimba ĩ mũtumia Onjirweka interview mekire marĩ ngiri akĩhĩtũka aetu atuĩke sekeretarĩ yakwa kĩnyerera wĩ Kainio epuro posia butoni mahĩtia marĩkũ makehonire na nuthu ithaa nĩwanyumire thaywa ndĩndĩ na cirũ ndĩtukererwo kanyi maire atekare gwake nĩkĩwerirwo ndarĩkia gũkũrimba ĩ mũtumia Jirwagianda yamwa na kiore mare do wake o mwana watigĩrĩire nĩ wathi mataneti riboti ciaimo kiuga neto na ina mato ukibucuna kioya mĩrigo na ũgĩcoka kwanyu ane wanyumire
ndogo na ciro ndatukererwo kanyi maia tegare gwake nĩ kĩwĩrirwo ndarĩ gĩgũkũri ai mũtumia Numa thiewa Keria unangothie nyono rĩongĩka ndari nĩgetha rwĩmbo rũrũthire ona ndatũra kwĩra kama ngoro yakwa ndĩkabangĩthie rĩu ũnie kiuci harĩ gĩtũmi nĩwanyumire thaywa ndĩte ndogo na ciro ndatukĩrĩrwo kanyi mairia tĩngare gwake nĩkĩwĩrirwo ndari Gori mai motumia. How hana Yes, Karey. Kabisa. Ate Kaini kau kamuthie karero ate utekuhura gita. Harero atiriri. Ugura njira thiewa keria hau no guthie nyono rĩongĩka ndari nĩgetha rwĩmbo rũrũthire ona ndatura ngwĩra kama ya ngoro yakwa nĩkabangĩthie rĩu ũnie kiuci harĩ gĩtũmi Reke ngwire mũtũrĩre-inĩ ũyũ Timmo. Nĩ ũrĩ wa accused. Have you ever been accused falsely? Yes. Hey, na maũthiaga gwĩka gĩko kĩu ũkĩrwo atĩrĩrĩ. Ũkĩigĩrĩrwo mahĩtia memo nĩma. Gũtirĩ ũndũ mũũru ta kwĩrwo aca nĩ ũhĩtĩtie na ndũhĩtĩtie. Kana nĩ wĩkĩte ũndũ mũna. Amenya mandwĩkĩte. Ona rĩmwe caitani akũhehagĩrĩra atĩrĩrĩ. Makaba ũgĩke. Ũjanjagwo nĩ gwĩka. Ũgĩragwo rĩu. Andũ a kĩgenyo. No kamonia nĩma nĩ njĩkĩte ũndũ. Niĩ ndinauga andũ mathiĩ makĩria. Matigeke ũndũ ũcio. Nĩ twagĩũka niĩ nĩ ndacoka o haha na ndagĩcoka ndĩna mũgeni witũ na nĩ mwakĩigua ũrĩa agĩkorwo akĩmũcamithia nĩ njũĩ nĩ mũmũĩ atĩ ti rĩa mbere gũgĩkorwo mũkĩmuona no nĩ rĩa mbere kũmuona gũkũ gwa Gĩkũyũ TV ndahetia hau auga wega hau nĩguo rĩa mbere gũkũ na ti rĩa mũico rĩu nĩ hĩndĩ rĩrĩ mĩrango yake hingũka imekukaribisha hapa kwambĩrĩria yes kabisa how are you ndiĩ tũrĩ akenu tũrĩega ndino twainĩra Jesi kũrĩa Kayore nĩguo okuo tũkiuma yes twakiuga tũke tũgĩthiĩ na mbere nĩ rĩu kwĩna kabiũ matuonere mũciĩ nĩ ndĩmuonangaga at least rĩu thaa ici rĩ twĩna Wagatash yes na athuri ĩno ĩtagwo Munyi ya Marebe nĩguo kabisa na Kamau arĩ okuo no ndanahota gũkorwo na ithuĩ tondũ mũtiumanaga iku Kamau na Timmo Kamau ndaraigua wega okay no tũgũkĩhope nĩ gũgĩũka wega soon kĩhona gũkuia harĩa hena gathĩna rĩ karwehera mwĩrĩ-inĩ wake otherwise tũkĩrĩ na inyuĩ gũkũ nĩ mũgĩkorwo mũkĩmũrepresent na tondũ no tũragĩthiĩ na mbere o wega rĩ karibu sana gũkũ gwa Gĩkũyũ TV akena mũno nĩ Mugithi live express na nĩ watũhingũrĩra wega na nĩ mũciĩ mwega nĩ wakenio nĩ gũkũ nginya reception nĩ kũhanaga atĩa gĩte nginya gacai-inĩ no thank you mũno makĩria gũkũ ndũngĩũka tũkwĩrorere nĩ ndakĩona ũguo mũciĩ mwega Wacha niguonaga DJ Leon 254 kabisa gathuri kega mũno nĩ metha-inĩ rĩu haha ta harĩa nĩho mokaga na makũmbĩ pilot kanjĩra ikara haha ndũkahutie gaka nĩguo nĩguo ndĩ sawa kabisa thank you so much na mwĩroreri tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkenetio nĩ Timmo so far so good na no wĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo ũgĩkenio nĩ Timmo wa Esther ũngĩcũthĩrĩria gĩcicio-inĩ gĩa TV yaku nĩ ũgũkĩona namba ĩ hau namba thaka namba horeru na ĩgĩkirĩire hau ĩgagĩkorwo ĩgĩthoma 0710 229 nĩ ndahetia nĩyo ĩyo 0710 229916 alright rĩtwa rĩgũka hihi Timmo thĩmbũrũ tondũ rĩrĩ na mbeo ti ya kũgemia by the way nĩ njũĩ Timmo ona angĩkorwo no ũrakĩhustle hapa na pale bado sio kuzuri kwega gũtirĩ kũreiga tondũ thaa ici ithe ndũkĩte handũ rĩu thaa ici tũngĩthiĩte mũngĩringithĩtie piũ Jesi agatũ-support na hau ũguo hanini nĩguo kanyamũ kanini ũguo nĩgetha magĩtuone thikũ nyingĩ nĩ ũhoro wa ma koguo mwĩroreri reke tũkĩnyite Timmo wa Esther ũgeni na gũkĩmwĩra karibu na ikarathĩ na njĩra ya hau ũguo
na igeshisho-ini gia TV yaku na ndacũthĩrĩria wiri wa mũrĩo karibu sana na drums witũ pia ako chonjo aronekana ekeneire ũkona ta aracũnga no ti gũcũnga nĩ rwĩmbo rũraingĩra ngoro-inĩ thĩiniĩ nĩ ũrona nĩ ũndũ wa ndimina ciĩtagwo feelings rwĩmbo-inĩ nĩ tũracokereria Sunday ndĩramuona Mutumia wakwa nyina wa Esther tiga kwaya Njeri gocoke kwanyu ikara thĩ twarĩrĩria ũhoro ũyũ mũirĩtu ũyũ ratũma ũcoke kwanyu mũirĩtu ũyũ ratũma ũcoke kwanyu ngengwĩra niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ mũirĩtu ũyũ tũcemanirie Thĩka njetereire matatũ cia Gatanga anjĩra arona ta nyonete handũ kĩrabu-inĩ kũndũ ndainaga ndaci niĩ ndamũcokeria ndirĩ ndamuona ti maeni niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ Rosemary nĩ ũmũĩ mũitondo wona twaimania ngari nake na waigua njĩra atĩ ndigona wega mũira wa ma nĩ atĩ ndirĩ ndamuona kinya rĩtwa rĩake niĩ ndirĩũĩ ti maeni niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ Waitiga gũikara rĩ na wasiwasi wendo waku ngoragwo menyereire na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩgũtunya wĩhokane tũtũre maica mega ũkĩmenyaga niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ Wakarume Jenga nĩ ũmũĩ Mariamu esari maindi arabo ondiatira gokinya bathinde bate-inĩ yaku warire thimũ cete ũkiuga nyingĩre punju nĩguo njoke nyine ndaci bate-inĩ yaku Gĩkũyũ twĩna karĩ
Gethie nginya nyama kema imona ndionire punju yuganje terere mbathi ere thiaga marava Getekere ndaikareira nderigania na muiretua Njera tago handinja wa muciende Somalia Akenjera wira wake ageraga indo marava Gitwaraga Mogadishu Addis Ababa Ethiopia Nandienge kemwira Timmo ndutaga wira wa kuina Nandirathie kuina ndaci bandi nyendeto Gikuyu Nekare gaitũ Tugaikoroka Kĩinũngi andije na inaga mũno Njera nĩ araigua heo kĩmwe jaketi yakwa Na twakinya Gĩogĩo tara station woi andije kĩruta juici Timmo na kiuga ndĩnyuĩre Ona kwĩheho we Niengerekia kunyua juici igana kwĩigua rĩngĩ Bathie kinya Naikuru tongete tara wa Gĩkuũ Ndeiguĩrĩire maraba thibitarĩ gĩtanda-inĩ Ithĩ njũ ciĩra ndanyuĩte ndarĩ na ndawa ya toro Andije gĩtiarĩ mũici ũcio nĩguo wĩra wake Mbeca ndaibande agĩkua ndainũkirio nĩ warandi Koguo Mariamu ndacindi kũrega gũka Kahĩngĩcĩirwo mbathi-inĩ nĩ Andija mũici njorua hapo Mono ni ndisho Nyono moire tutanda nete meri waithera Inakea mono ni Timmo Nyono moire tutanda nete meri waithera Nitwacokire tũgĩtigana Thutha wa rĩrĩa eciririe no tũtigane Nitwacokire tũgĩtigana mama Thutha wa rĩrĩa eciririe no tũtigane Pambara pambara arata pambara pambara Gĩcambanio gĩa Tangarata niĩ ndiota Pambara pambara arata pambara pambara Gĩcambanio gĩa Tangarata niĩ ndiota Kere andekere na kya Anyambetie nganunga Gatanga yothe Kya kere andekere na kya mama Anyambetie nganunga Gatanga yothe Konjambia gwaku ngoreno gwato Kautandanire nenga gwato tingetigana Konjambia gwaku ngoreno gwato mama Kautandanire nenga gwato tingetigana Pambara pambara arata pambara pambara Gĩcambanio gĩa Tangarata niĩ ndiehota Pambara pambara arata pambara pambara Gĩcambanio gĩa Tangarata niĩ ndiehota Makarombe Ndotigaga gĩcambanio ithera Wĩiguaga ũru tondũ nĩtendanire nongĩ Ndotigaga gĩcambanio ithera
Wiguanga rutondo ne tendanire nonge Kwadane wanga ireke ngwera he Domenya gwage kanani nge domenya gwage die Kwadane wanga ireke ngwera he mama he Domenya gwage kanani nge domenya gwage die Pambara pambara arata pambara pambara Gishamba niyoga tangara taniye hota Pambara pambara arata pambara pambara Gishamba niyoga tangara taniye hota Gakwaye kabere bere kangara Igakwaye kabere bere kangara Kamwene Katike moiragi angara Kamwene Katike moiragi angara Rekomande agerero mangeta fa wenda vito na wale uodire kapa niende tindeka Wash rekomande agerero mangeta fa wenda vito na wale uodire kapa niende tindeka Irei anda go cia kora igethwa Namo magetha awenda wito nawe nĩ ũhiki mũingĩ wĩyonere Irio ihandaga cia kũra igethwo namo magetha awenda wito nawe nĩ ũhiki mũingĩ wĩyonere Kama korere inwa matare meka notinie Timmo nguga nama biene darega Are ange kama korere inwa matare meka notinie Timmo nguga nama biene darega Monde tekira kanane wa ega toke ikithani onawe onagire hakuhe Emange wa irimo ne tekira kanane wa ega toke ikithani onawe onagire hakuhe Keiga kere akiamboga keiga gondonyo omogori ore kwa kano agure na mogori tidero Yendire keiga kere akiamboga keiga gondonyo omogori ore kwa kano agure na mogori tidero Yendire nduture akarimwe Dukagerero yale kinde ke mwana ndeinoke ikoga gwishurania mange
akimwithiururi ethiururaga nonake mundu mugo nderaguragira ino thiti ya mundu no ni ya Ngai ino thiti ya mundu no ni ya Ngai matoru maga muno saidi koroga-ini hindi iria warutaga nduka-ini ya thoguo matũraga kagũra ng'ombe na mĩgũnda coke ũtondĩke gwaku twĩkanda cia moko coke ũtondĩke gwaku twĩkanda cia moko kaingĩ wondi wĩnjacĩ na ngacoka ngakwĩra wonaga no age kaĩ gaikarire atĩa tondũ warĩra naguo mũgũnda wanyu wĩigua ngengere naguo mũgũnda wanyu wĩigua ngengere baba wanyu nĩkuirio kĩaria ndukawe kaĩ wairwo gĩthũri nayo kĩrĩa kĩinie kĩina karĩmbo gaka no gũkũhe pole njoke ngũririkanie ĩnĩ ya Ngai njoke ngũririkanie ĩnĩ ya Ngai wakarume ngwĩciria nĩũmenyete ũmathadinya inya nĩ kũramata ĩrĩa kĩoneku tũirĩtu twa cukuru tũkaga nduka-inĩ mĩgate mĩthiguiti maguta manjuĩrĩ kũruta tigũcokia rĩu nĩũmenyete kũruta tigũcokia rĩu nĩũmenyete baba wanyu nĩkuirio kĩaria nduka kaĩ wairwo gĩthũri nayo kĩrĩa kĩinie kĩina karĩmbo gaka no gũkũhe pole na njoke ngũririkanie ĩnĩ ya Ngai njoke ngũririkanie ĩnĩ ya Ngai kabisa. Yes, Esther nĩ maitũ etagwo Esther ng'endo harĩa Gatanga ona mũthĩ akĩrĩ o hetagwo Wanyũike no harĩa boy child kendaga kwĩtania na mothers ĩni exactly nĩ Ngai thengio koguo mwĩroreri korĩ ũrakenio nĩ Timmo wa Esther kama kawaida kama dawa ũgagĩcũthĩrĩria hau namba ya Timmo wa Esther nĩ 0710 22 99 yes 16 gĩbũgũ mũgwanja ĩmwe gĩbũgũ igĩrĩ igĩrĩ kenda kenda ĩmwe ithathatũ nĩ wahĩtũka kĩgerio Njeri kakũria mũini wĩho ambira agĩthũa mũtwe agĩthũa guoko athiĩ gwĩthũa kũgũrũ ngĩmwĩra reke ngugĩre namba na Gĩkũyũ niĩ ndathomete kabuku ga Gĩkũyũ aija etagwo wĩrute gũthoma. Are you for real? Of course. From Minnesota? Yeah. Or Bloomington the Mahaka? Rĩu-rĩ ũrĩa gũkĩhana nĩ atĩ ndĩrakĩona nĩ ũndeheire kanda tutanaingĩria miji na miji etereirwo na mĩara tũtirĩga kũrehe miji actually kuma twambĩrĩria Mugithi Live Express na nĩ metereire Slay Queen ĩno gũtindaga nayo Slay chanjo na smart kabisa ndigũcerete ndĩika ngũcerete na gathuri karĩa kanjĩraga atĩrĩrĩ Timmo wa Esther ndakwĩrĩte ũcoka Juma nĩ harĩ no ndũrathumbũra ngoro yakwa Sami Chege no kũhĩtũkĩra ni mũsanitaicere tumkaribishe na zake wimbo.
Waka waka waka. Ili unimenyete kuri wendo ni undu wa kutuwe baby. Namenya ndaturaga werũ-inĩ kũndũ kwarĩ riũa inene. Ici nĩ kĩndũ niĩ itarĩ ndona ndĩramenire twamenyana. Wendi mũndũ ono akũrire riko ti niĩ nĩ Gĩkũyũ waigire. Waka waka waka. Kĩongo ya mbũri nĩ mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie. Kĩongo ya mbũri nĩ mĩrongo ngagĩria ciari matũrathime. Waka waka waka. Tire tuĩrĩirwo satifungo ndũkĩrĩirwo ngĩũmĩra wĩra. Kĩragio maraihu mumanamo anga ndĩmakũrekereria. Daima chini tigano Timmo Esther nĩtũronanire. Akĩndeithia gũkiria ngita ndetĩtie wa mũira ndani. Tũcokere hau. Tire tuĩrĩirwo satifungo ndũkĩrĩirwo ngĩũmĩra wĩra. Kĩragio maraya mumanamo anga ndĩmakũrekereria. Daima chini tigano karĩ wa Gĩkũyũ tũronanire. Rĩrĩa gũkiria ngita ndetĩtie wa mũira ndani. Kĩongo ya mbũri nĩ mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie. Kĩongo ya mbũri nĩ mĩrongo ndacĩria ciari matũrathime. Mũthenya ũmwe wa ũtũũro wakwa nĩndĩinaga nginya ngakua. Ndakuonire ũgĩcabua ndũire ũthoni wa kĩongo ithe wa Karo. Ngĩgũcema nginya ũkĩhenĩ tũgacemania twaranganie. Nĩwanyendire no kĩikĩro ngĩthiga irima rĩa gĩkuũ. Kĩongo ya mbũri nĩ mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie. Kĩongo ya mbũri nĩ mĩrongo ndacĩria ciari matũrathime. Timmo Esther kwĩrĩte ũgakachumba. Iarĩ na ũtũũro thumbũra ngoro yakwa. Atondũ njiguaga kwa mwaria gũkiura. Kwa mũkiri kwarire tene niĩ nĩ ngwaria. Kwa mũkiri kwarire tene niĩ nĩ ngwaria. Koine nĩacokio kwao ona rũracio ndikwenda. Okanaga kandĩte maitũ ndegũkua. Nĩacokio kwao ona rũracio ndikwenda. Okanaga kandĩte maitũ ndegũkua. Ũcio cege. Sokyo kwao ondo mũingatwo na njũgũma no agacoka. Kwaria kĩoto sami kwenda kũmba kũmbe. Kwaria kĩoto cege kwenda kũmba kũmbe. Ĩtũ-inĩ nĩacokio kwao ona rũracio ndikwenda. Okanaga kandĩte maitũ ndegũkua. Nĩacokio kwao ona rũracio ndikwenda. Okanaga kandĩte maitũ ndegũkua. No iguo karĩ na wĩre Jackie wa Icos arĩa Naikuru na Samburu
Gikuyu ndingiona thayo njira njoke kuria nyuma umaraya njira njoke kuria nyuma umaraya ini ni acokio kwao ona rora cio ni kwenda akanaga kandithe maitũ ndegũkua ini acokio kwao ona rora cio ni kwenda akanaga kandithe maitũ ndegũkua. Timmo tangihikia kaire kugaka uru amaitwa njirire ni arona gwati na tondu kwira goti uginduri watia ona itamo eketawiri tokaracie ona itamo eketaje tokaracie ini acokio kwao ona rora cio. Skiza guitar, skiza guitar. Ini acokio kwao ona rora cio ni kwenda okanaga kandithe maitũ ndegũkua yukae oigua Njeri wa Gatanga indira mũigĩire kawĩra nĩgethe teithie marakarĩire mena Njeri na ratake harĩrĩa kaharĩrĩa raja kwaria ũru wendĩ kũiga ikĩte atĩ ti kwandĩkwo wendĩ kũiga ikĩte atĩ ti kwandĩkwo ĩco-inĩ nĩ acokio kwao yũkaĩ ĩnokanaga akandithe maitũ ndegũkua ĩnĩ acokio kwao ona rora cio ni kwenda okanaga akandithe maitũ sobora swa sobora hanini ona inyo cokai kwanyu nĩ macokio kwao othe ndiramwenda gũkũ mũticoke kwanyu ona ya me studio cokai kwanyu gũgĩthũkire fire extinguisher ciĩkũ gũkũ tondũ nĩ kũhoria tũrahoria mĩaki gũkũ wapi gari ya moto ati nini gari ya mwaki ũkehoria ati wambagia atĩa kaũndũ keho acie na nĩwe ũyũ wĩ haha. Wow, yani akurerete ugakinya hau. Yes. Niguo. Karibu sana. Na umepika look umematch ka white na ka white jamani unajaribu kutuonesha nini? Ni tata etagwo tata wa Gatanga niwe wikaga ũguo. Ona he kaundu muroranite na tata wa Gatanga. Nĩ Ngai. Na tondu riu aragicokereria ri ni guthereria uhoro ucio tondu ni guthereria no nginya akuhe horo nigeta unjingiria box ndingĩmĩingĩra ona njokirie gwitu otherwise we are so humbled to have you. Thank you very much nĩ ndakena mũno nani. Nĩ rĩa mbere kana rĩa kerĩ kana rĩa gatatũ? Reke njuge nĩ rĩa mbere gũka Gĩkũyũ. In fact ngwĩre ũhoro wa manie nĩ ngũhĩtĩtie njĩra. Ai wakianĩrĩra. Nĩ ngũhĩtĩtie njĩra. Na ndacoka kũndũ kũnene mũno nĩgetha nginya gũkũ. Na no akinya. Na ndamera no nginya ndĩũka. Na mũciĩ wa wona atĩa nĩ atwagĩrĩire kũrora. Mũciĩ ũyũ niĩ ndirona handũ hagĩrĩirwo kũrorwo. Wapi nduru. Kĩndũ kĩngĩrorwo rĩ. Yes. Haya. No ingĩũka ndĩ mũhũtu. Ona ndũ akĩona ũrĩa njigana. Umeunga by the way. Wapi? Hizo ni 16 packs zimechorwa kwa hiyo t-shirt. Ulisikia wapi? Anyway, thank you so much. Na nĩnjũĩ tondũ nĩ watũng'etie oro ũguo rĩ. Nona gwĩcembia kũu. Rĩu ũgũka haha matha. Nona all Saturday tutakupangia. Thank you muno. Nĩ ũgoka. Dakika igĩrĩ tu. Nĩgetha tukaribishe miji. Rwĩmbo rwerũ tũrenda kũ-release next week. Reke tũmahũtĩrie hanini tondũ tũtikũmahe audio. Reke ndĩmahũtĩrie na ngita. Tũtigĩthiĩ. One verse. Mwĩroreri gũkũ gũthũkire. Twende kazi. Rogamanie ngumagarie ngĩkwĩra ũrĩa ndĩraigua kũrĩa kwonaga gwitũ ũkĩrutĩra mami wĩra ngaigua ngoro ĩkenete ngerirĩria ũtuke wakwa. Rogamanie ngumagarie ngĩkwĩra ũrĩa ndĩraigua nĩkarĩ kwonaga gwitũ ũkĩrutĩra mami wĩra ngaigua ngoro ĩkenete ngerirĩria ũtuke wakwa.
Ekwirora gina wakari nyonago na muraika Anikya derire mami dikere iyo tarugete Ekwirora gina wakari nyonago na muraika Anikya derire mami akwandike winagwe 1, 2, 3 samara Rwimbo rũrĩ tũkũrĩrĩce next week Ateke tũkũrĩrĩce next week rwĩtagwo nĩkĩo nderire mami tũinĩte na kairĩtu getagwo Mũgũre Princess na tũgũshuti video na nĩ mũgũciona karibu sana thank you muno na ndĩrakwĩra ũkĩrũruta nona rwatigia ithaa rĩmwe gũkũ nĩkuo mũciĩ thank you tũgakorwo tũmwĩrĩte here by here thank you karibu sana na thank Ngai you amũrathime so much wacha tu sanitize hapa thank you so much na wagĩthiĩ rĩ ũgeithanie mwena ũcio thank you muno makĩria tũgĩkaribisha miji twendete mũirĩtu wĩinaga tũkarũgama tũkarũthĩa agatũirĩra cia aini a tene agatũirĩra cia aini a kĩrĩu tũgagĩthiĩ na mbere na amepiga luku agĩkorwo wĩ single ndiũ nĩkĩ ũreka wĩ mwanake by the way tondũ nyarari ĩno ĩraingĩra ladies and gentlemen introducing the one and only Njeri wa Gatanga karibu sana tumukaribishe twende kazi twende kazi na nĩgetha agĩkorwo agĩcokereria haha kwa haha nĩ Mugithi live finest oh yes mwĩroreri gũkũ gũthũkire nĩ ũndũ wa kwagĩra nĩ ndĩrona fire extinguisher ĩrĩ andũ marahang'o ũguo gũkũ nĩ ũndũ wa mwaki yes please na nĩ ũndũ ma maũndũ gwĩkorwo makĩagĩrĩra nĩ Mugithi live express gũkũ gwa Gĩkũyũ TV niĩ mũnjĩtaga MC Rosemary Karey ya Remdachen na tũrarora nginya diaspora koguo andũ a diaspora I salute you guys thank you so much nĩ gũgĩthiĩ na mbere you share the videos you comment ona register mũthenya wa mũndũ no tũgĩkorwo tũkĩmĩthoma by the way koguo kwa ihinda rĩrĩ nĩndĩrona media gĩkanyũka ũguo na tũratũ twake na nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩcanjamũka na njĩra ĩrĩa ĩkĩrĩ rwete no twambe tũikĩrie o kidogo tu alafu tucokererie nĩgetha muone ũrĩa ndĩramwĩra rĩ nĩ ũhoro wa ma kwa hivyo tunarejea tuna come back by the way H. pylori nĩ bacteria ĩrĩa ĩtũmaga mũndũ agĩe na tũronda twĩtagwo stomach ulcers na mouth ulcers. Bacteria ĩno yumanaga na kũrĩa gĩko ta maĩ matarĩ matherũkie, matunda matarĩ mathambie, moko mena gĩko na irio ciĩ gĩko. Kwari mũndũ arĩ gũthũra rĩo kĩ Makũreheire ndawa ĩtagwo Ulcer Plus ĩrĩa ĩranagia tũronda tũtũ twa stomach ulcers. ikũrĩrĩrwo nĩ iti endera ũranyendera ũru Ũngĩenda ndawa ĩno na ũhũre thimũ ya akĩrĩrĩra mwana wake kũrĩ namba harĩa akagĩa na mũciĩ mwega 344 655 ngũrĩnganĩrĩra tawa mariro na Timmo ndamoka imagĩũka maiyũra gwitũ maitwandĩke mathaya rĩithagie haya ũranjĩrire ndingĩona mwene tondũ nĩenda ndikĩjata ndigũtũraga utini kana kũrĩa nĩ nyinaga kaĩ ũriganĩirwo twarĩo nawe bate ũyũ nĩ kũrĩa njuta ndageithio nĩ macambĩki makwa mũthuri wa maitĩrĩirie njohi kũrĩnganĩrĩra tawa mariro ndemethio ndera ndamoka imangĩũka maiyũre gwitũ maitwandĩke mathaya rĩithagie Oka waesa Kodiga nĩ kodiga ciĩtiondo tondũ wĩra wakwa ndiĩtiga gĩtũmi macambĩki makwa nĩheo maheaga gĩa kũrĩa gĩa kũnyua kũrĩa ona kwa
kwĩhumba na kĩrĩa ũratherana ndĩnakĩo wĩini wakwa nyinagĩra andũ othe na ti arũme kana atumia ngũrĩkĩanĩrĩra tawa mariro ndemethio ndĩra ndamũka imagĩoka maiyũre gwitũ maitũ andĩke mathai arĩa ithagie Chokata. Okay. Kweli mwaka wa itio thoni ndohaya na gwarige nagwa mutino gĩũka woi wakaga gũthatia to no kamande wa kĩoi kamane yaku nawe tema mũthoni nĩ inyuĩ mandutire bathi-inĩ ndarĩ mĩhang'o ndũire ndĩhaga nyũmba na Timmo nĩ wa irio rũkũmũ nĩ aracĩtie na gati nĩ akĩande kwerirwo mbũri ngoro ndĩtia andũ na mũnyine thengio ndatoire tũrĩire gĩkũyũ ĩcitikanyuma kĩongo Chakata iko moshi iko maiko mathenge Mukurino geira pagi woikere mbaine kana kiendara maine na nyita muthegi no acuke menya tiga ngiteirie ceborithi cithiaga na tha ndũire ndĩhaga nyũmba na Timmo nĩ wa irio rũkũmũ nĩ aracĩtie na gati nĩ akĩande kwerirwo mbũri ngoro ndĩtiyotwo na wiri nĩ thengio ndatoire tũrĩire gĩkũyũ ĩcitikanyuma kĩongo Kamau Kaini Sakata Rũkũmũ aroririe njogo norĩa wa gĩcaya ĩwonete ciĩrũnde ndĩraiguire ta ngũkua mũhiki ũrĩa wanyu mũhoraga cuba igĩrĩ mũndũ akamũhikia Chakata ndũire ndĩhaga nyũmba Njoroge nĩ wa irio rũkũmũ nĩ aracĩtie na gati nĩ akĩande kwerirwo mbũri ngoro ndĩtiyotwo na Timmo nĩ thengio ndatoire tũrĩire Gatanga ĩciti aiyo iye Wagatanga Wagatas Timmo Wagatas Jabarorere Okay. Yeah. Kai fanfare wotange domera kyogoyo emeria tajona keni kiambore mairia Joke kumerera ko umaidia wathire Joke kone tuna ciana ngoro yorere Gasuke abusadabu Joria vera Mugithi nendora kutaibete Kana remo hoiye ya ciana remo cikangora Yere ya Mugithi de matwara cukuru Okay
ke munyedi odire idete no kendu nyokithi areri kausiana ne isio hatare thakame yakwa goya kaitare raiti ya gucionaga neko haisa dagam gasuke abusadabu joria vera bogithi ne ndora kotaibete kana remo iye yasiana remo sikangora ere ya mugithi de matwara shukuru aya okay wanyanera dagetare jaraba kagodoide magithie muno wimena Timmo esa manyo magereria matihuraga ngoroi uthiciago ndeto iria wanarona nikoicadaga ngasuge abusadabu yoria wira mugithi nendora kutaibete kana remo iye yasiana remo sikangora ere ya mugithi de matwa aiyo yeah. Walakas okay bado tuko Gatanga okay maendi anduko maendi andoira gomisaga ngai wandunyira anduko etiara ngai wandunyira anduko etiara kwariro itisi amwa naiteo kakaga twakinyare murukare maine garito ekegario kama ita matatu yarata ekegario kama ita matatu wagatash harande igwereire niende agakani geranda getare anjedere berisi dukomenya kana turi amwe berisi dukomenya kana turi hamwe wasa kemota maita mere agiokeria motwe kejera jondioka umunyere amoisa tondo nderona tango gotiga tithero tondo nderona tango gotiga okay Boto marabirambi cia kware Ngai akuigaga kũu rĩera-inĩ mũthenya wakwa wakinya no ngagũkora we Johni tweterere ona ithuĩ twĩ njĩra no ti na ihenya Wagatash Timmo Wagatash haya iko Las Vegas Timmo Las Vegas Wasa okay Dora majuga mwana kiatewe muraru Noni menyete mwana kiate doreaga Ukaria muguka Ukanyua ikombe Ukanyua fangi Ureagwo nĩrĩkũ Ukanyua fangi Ureagwo nĩrĩkũ Unyuaga ngiri Ukaria 50 Unyuaga ngiri Ukaria 50 na wana Ona motumia mwana
Esther nĩ orire tondũ kũrorire akiona ndũrĩ na future akĩhikio nĩ Kamau Kaini na magĩtherema makĩgĩa ciano gĩtigwo wĩ mbacara makĩgĩa ciano gĩtigwo wĩ mbacara ũnyuaga ngiri ũkarĩa 50 ũnyuaga ngiri ũkarĩa 50 nĩwana ũnyi mamũrĩo kana nĩ waragirwo kĩmwana na tũtimenyaga tondũ mataro maciari-inĩ wamaregire wĩtuaga kĩmenyi twendaga kwĩrwo wamũrĩ ũcenjia na nĩ ũgũteithĩka wamũrĩ ũcenjia na nĩ ũgũteithĩka ũnyuaga ngiri ũkarĩa 50 ũnyuaga ngiri ũkarĩa 50 okay. Haya haya Gatanga, Wagatash, okay. Tiga kona gokendo, manera tusokanwa, ona digerireria, egotani ona rege, ona digenda koigwa, na pikara de toaria, morimo amusokandari negware agamundo. Morimo amusokandari negware agamundo gete gyaku ware wakwa nigikareirwo nĩ ũngĩ ũrĩa ũĩ kũrĩmĩra na gũthuthĩra wenda reke ngwĩre gũtirĩ gĩthĩnji ũtangĩthĩnja na gũtirĩ mũbea ũtangĩtungata kwa ihũa na gũtirĩ mũbea ũtangĩtungata kwa ihũa nĩkũhiũ gũkũ Wagatanga Wagatash Ndakwĩraga wari wakwa wendo ndwendaga itherũ andũ arĩ mendanĩte matiũthaga karata ndakwĩra ũmenyage wenda wĩrue kwĩ mũrimũ ũturagĩra thĩinĩ kamba kũhĩngũtia ũturagĩra thĩinĩ kamba kũhĩngũtia gĩtĩ gĩaku wari wakwa nĩgĩikarĩirwo nĩ ũngĩ ũrĩa ũĩ kũrĩmĩra na gũthuthĩra wenda reke ngwĩre gũtirĩ gĩthĩnji ũtangĩthĩnja na gũtirĩ mũbea ũtangĩtungata kwa ihũa na gũtirĩ mũbea ũtangĩtungata kwa ihũa nĩkũhiũ gũkũ Wagatash Wagatanga Wagatash Nĩma mũhiki mũthaka hana ta thinema na gũtirĩ mũndũ ũrũme ũtakĩenda matwarane ndakwendete ngeni-inĩ no njimbi ũkĩaga kwendeka tiga kuga nĩwe makirio nĩ kandi ya ũhiki Kicicio ũraiga ndakũhereire hariba ndĩũĩ wega ndendaga nĩwe waningĩrĩrie ngiuga hecimu mũnjiga njerere ngũĩ tondũ biacara yaraga nĩ kwaga mathabu maina sweetie menya na kũrĩa ũkũroria ndathime ya Jimmy yona tũtingĩhotana kwaria mandũ iganagĩra we Timmo wĩhe mĩhang'o mwana wa Esther haya tiga kuga atĩ nĩ wahũrirwo nĩ matereba
na makanga magikuyu kengwira ni horeri wahora wane shokora muge tunyana hiki na mosara me ya maina jimine gekuo darase ora igawe ndaga goikio ne kina moye kesanaga nao ne koi mawa tuko gidendo metande tienge mufoko wakado tiga kuga wendaga goikio ro igoro riakwa maina sweetie menya na kore okororia nadime irajeri kiona totige hotana kwaria mando iganagera wekare hembe hanga Gatanga Wagatas ate mondoa wakwane gokora ndora tono mondoa weora nyono kaida yengio koenda nene moti no yenigio menya doire na ruaro angora Wagatas Guito mosie wakaba weekendi siode no kandia tendore ndio kandiga igithiare tare ni nandia menyaga anywa bori nakame uyitoroka Wagatas Oye okejera okonina miaka tatu davamire maroni geri gekai na damenya wadira totona nete ndia otaga kuri anda kuririkana ya otakorea ida makire daiwane wanoage koyo nekare wena soni kiburi ni eno kemwera isio kimida kamenyi die Wagatanga ona kabangi umekendo Wagatanga ona kabangi umekendo Wagatash Wagatanga Wagatash niye Wagatanga digo kogidi gona slay queen yes teire wuri umachite ndwara na gakuo we timinda akianirira ini uginyanya nirire Njeri akianirira tondu riri ni ungenagia dress code yako alafu na mimi akahiuma na gatige kuma gaisha haratigia atigia na bro kairete aja yes thank you mwana makeria karibu sana asante na nire tiria mbere nire enjoy I have ever hosted you here ya keri na ni gukanga yes na by the way tondu ni mathaa mathira na ni gukukaribisha guku o muthenya ungi haya utugire tondu tutinanyotoka uhoro wa miji tutinanyotoka kwa jakada cirehete thina muno irehete thina piu kurio go mtanda na malaika boy child na rore tola rizorega boy sound yes otherwise nakupenda sana Njeri na muno makiria winyi waku thank you muno ni utukenagia na ni no menya heka undu winite nyimbo akiremba akireru Carolina
Kiti giaku. Giti giaku. By the way, ndina rwimbo rweru. Haija. Ndina rwimbo rweru rwa kigoco. Ndatuhutirie hani. Na mandu mathie YouTube ma subscribe Njeri wa Gatanga maruone rwikuo. Niguo. Atenda kuheteirie mwathi na ndodigire. Gesabio baba woi na ndomenire. Gehara baba woi na ndodigire. Nikio ngutura nyinaga wega waku. We mogereru baba we mohatori. We mogereru baba we mogiteri. We monene baba we tabaeta. Gumonogo si baba yo shokerere. Gumonogo si baba yo shokerere. Wagatash. Hallelujah. Kamanero niye totire dire. Nore aware hani ende dawe. Na Jesu wako akiambo motene. Kenera dire wo idore moya. We mogereru papa we mohatori. We mogereru papa we mogiteri. We monene papa we tabaheta. Umonogo si papa igo shokerere. Rundi ruore test. Uraugire tukinyukie makinya ma gucokerera na ko. Icokerere Ngai. Thank you muno. Eni. Na waruruta. Reke menye an hour before. Sawa sawa. Nderoikie ku. Uroikie kuo. Na Njeri ni twakena muno makiria. Na hena namba yaku haria gicisho-ini. Mundu ungigubatara ni njuri winaga kundu na kundu no tumenyithie. Uhiki uthoni. Yes. Campaign ciothe. Nyina ciothe. Kinya mathiko. Yes. Tuina guothe. Na mundu angigubatara. Angikuona atia. Namba yakwa ni 0722 391 566. 0722 391 566. Na njoke ngeithia andu othe macambiki makwa Timmo Agatash ndimendete muno na tuinaga haria na Timmo Esther haria Las Vegas haria Jackson. Taru umuthi muma ku. No ho tumana no ho tugakorwo umuthi no ho tugukorwo umuthi kuma thaa thita. Haria Las Vegas na turathie kanitha he kanitha turathie kwa Pastor Mukuha. Hau Kayole Jackson Bishop Mukuha niho tukomba tuthie tuine kigoco tuigirire tucoke tuthie no tugithia kanitha. Jesi othere guturehete majitio ni mwash twaritwo ni Mike mathiete uguo kinya mathenge samisege twamageithio the kinya Michael othe na twamera macambiki maitu muingire YouTube mu subscribe Njeri wa Gatanga na Timmo Esther tutitigana kuga subscribe muno na band yanyu na ni ngumuitori gitutinigania rwimbo rwa ni tuguka tuketene ini ni horo wa na mundu ngibatara Njeri ona kana gukimwira akiongerereka goti ka ngirini hega kuga ka red and green na turatu twaredi na turatu riu twaredi ni wakiona ini umirore na nigetha ngai agikura gikurathima ihinda riri ona wakeigua no kuhasoro ni tondu wa kinguki giki gya COVID-19 kana corona virus. Njeri ni twakena muno mwina Timmo na wili wa murio. Thank you so much na murio wetwa munyi ni twakena na ithuĩ kari na Kamau Kaini na ndiramenya hena kairitu urarera hena kairitu ndirarera yes ukagi na nyimbo igire no ngene ni ugukena ni beti kagi ukaina igire tu no ngene nigeguka tene nigeguka ni gukahe show goke ni thank you muno Njeri wa Gatanga asanteni sana karibu sana beti gagi ukage na ni mwiroreri dikire na maundu mangi maige otiga gugucokeria ngatho ni wendo na gwikorwo ukindora na ritho ria tha gugikorwo ukinjira ni maguku gwa Gikuyu TV ni tugoragwo tukimusaja mura muno makiria Mugithi Live Express ndamucokeria ngatho mathaa macio mothe it's not a joke na nyingi haha kwa haha every Monday to Friday thaa kenda nginya thaa 11 ni ndumirwo ngeithi ni mundu gwitwo Mohende. Thank you so much adwa diaspora adwa goko huo mashinani. I salute you sweet bestos na die hard nie mujitaga MC Rosemary Karey KRM the chess wa haha kwa haha kona nini the queen of color. Okay tushemanie muthenya wa Monday thaa kenda oginyagia thaa 11 gai amwende na ngatho ni kuri inyuothe ngumo ugoci ni kuri mwathani nako ihinda riri twina miji haha na no wega tugikorwo tugisanitize ni undu wa maundu matiganite ni undu wa akaundu kau aragitwo COVID-19 ni kaundu tikiundu yes karibu sana mamwitaga atia majitaga Queen Betty okay sawa Tagwa Queen Betty kana Betty all right
Haya, sawa sawa, karibu sana bete. Maithori maya ngukorera nginyare tondo nyonaga ta wendaga kuherithia ndurengoriragira takana karukenge yugaga mbunde nyiki ni tandarogirwo oi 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 kendo akwe lelelelelelele monyani wendaga tena ndugakengeta tanguku. Ona yongali ya home senjagi yongi ya nengera kera nderenda taitondi ya wendo oi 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 kendo akwe elelelelelele monyani wenda gatiana ndoga kengeta tanguko ekana kianyeta ng'ombe mayao. Papa maigoga kaniengerera magokera tukomeshiritia tende moite mokarumu ya kwa magakorangerera yitete mbisha ya kungorwe kegireka oi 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 kendo akwe elelelelelele monyandi wenda gatiana ndoga kengeta tanguko. Mwethanga mwaga thakame mwiri wothe kenda kurugama nikio nawane mundu githia kiaragiria injira-ini otikwenda ni thina angi ni gukuirwo angi ni kuragwo na magerio maingi. Gikuyu TV, mururi wa Mugikuyu.